Mitaro ino niyo irakaritie aikari a Chaka kuona gukorwo iri gatagati-ini ka mĩciĩ yao ni undu uramaikia ugwati-ini wa mirimu. Riu riria mokite mahinguragirwo ringi tene mahinguragwo thaa 1 riu mahinguragwo thaa 3 na riria murehariria kuria nginya mukaremwo ni kuria. Alafu riria kungiura ri maaĩ maya maigagira nginya njikara kanyumba gaka maaĩ maya maigagira guku maigira guku ri riu yani maaĩ maya ni mamathugumo maigagira guku maria mauma kuria momo. Nuko tuko na thina muingi muno makiria na ona ruo makiria ruratungio aria mahuthiraga kĩharo gĩa Kieni kuona maaĩ ma gĩko ni marahaga na guthukaga makiria kwaura. Anake ingi matire wira ni wayorona maikarite guku kĩharo-ini makirora mubira na no twende anake acio mangithondekerwo kĩharo wega handu mangiukaga magaikara mundu eroreire mubira tukiona talent iria menacio na hena nginya ciana nini hena nginya kanitha na igoti andu guku no marariha tuthondekerwo. Aikari aya marorota waki wa nyumba nene tauni-ini na kwaga kwa mutambo mwega wa maaĩ ma gĩko. Mbere yo gutena nyumba nyingi gutiakorwo kwina maaĩ no ndu ena heo thio mwarehetwo gwetagwo Mr. Macharia ucio utheri ura igite guku na nduri woneka ona no twire thirikari mucokie wira uringi tondu ni arutaga wira uria kwagiriire. CC wa maria maturigicĩirie thirikari-ini ya kaunti ya Nyeri Frederick Kinyua arauga aikari acio ni magirire gukinya mateta mao kuri ruhonge rwa nema na kuri thirikari ya kaunti niguo kungikorwo ni kuri andu marauna watho mwerũ makinya. Tauni uguo uramiona no tuhoe muno na twinyihitie kuri gavana kuri thirikari mundu wothe ungihota gututeithia oke matuonie uria tungika drainage ya Chaka tuonererio mwena uria ngethie tondu nio mena hinya. They have the power, they have the machinery, they have everything that can be used to make our town better. Handu-ini ha Inooro TV de Chaka kaunti ya Nyeri njitagwo Martin Munene.